Ndegio muno wa boy na muthenya wa umuthi ndereti-ini itu kaunti-ini ya Nyeri tugukorwo tugikiaraniria na Joe Waweru uria ni umwe wa aria makirutaga wira kinyothi-ini giki kiria kiri nyumba-ini ya Batian town-ini ya Nyeri no uria uramenyithia wira uyu araruta kwa ihinda riri ti wira uria akorirwo agigithomera na reke riu tuko tugikinyitanira nake na Joe twire wathomeire ki kwa ihinda riri ni turona kiona araruta wira wa kinyothi na niki gia gutindikire gukorwo ugikingira wira uyu kwa muno Kamau koeto thomeire kothi ya hospitality no githamira ya kwenja nundu wa wagi wa wira koeto ndutete kothi no makiria miaka 5 na ni kothi irariha na ni kothi njega na nyenjagira Nyeri handu hetagwo Batiani na Joe niki giatumire ukorwo ugitirika wira kana kothi wakorirwo ugigithomera ya hospitality hihi ni mirango waringaringite meingi gwakorwo gutire murango rahinguka na ukiona njira iri huthu ni gukorwo ugigetha kaundu kangi karia gigukurehere mbeca na ihenya tondu muturire ndurakirugama hau ni kung'ang'ana gwetha wira ukaringaringa mirango wothe ukaga wira ukerwo ucio ukawoke maratathi maku ni makurorwo ukaga ungiona riu no shiftire God na side hustle jethe wira wa kwenja tondu bado ndai na passion ya kwenda kwenja na niho ndageire opportunity ya kwenjaga na of course kaingi ni riria gukoragwo gwikirutwo mieke ya mawira kundu ngurani kana kundu gutiganite borithi mako magitana jeshi magagitana nitwiriga kuona mutaratara wa kazi maju wanageria mieke iria ikoragwo kuo kundu guku egemaine na kothi iria wekire nithia kugeria ginya jeshi borithi maratathi ugatwara gwetha ginya wira maju opportunity ni hinya muno kuona no mbeca urananga ungiona kaba stick na kwenja tondu nikuo kurarehe irio na ihenya muno na hau hairio wagweta niho ngwenda ututaririe tondu hihi mahuthiro maku ma omweri ungiuga mako mahana atia undu uria ko uri o nyumba wetereire gukona wira wa urugire ni ungicokete ginya gicagi koni gwetera maratathi kwenjo kaba kwenja handu wa gutinda jetereire ati kothi ra thomeire tu ngiona kaba kwenja tu kaba kwenja mahuthiro maku mako mahana atia mamweri kiwira haha ri ni kuraingiria mbeca gukira kothi ra thomeire riu nikio God na passion few kwenja na muthia taringi hihi ungiuria thirikari atia uhoro wigie gutura mieke ya mawira kuri mbeu njithi tondu nitukiriga kuona aingi makiuga ni mahenirio ginya ni mieke ya kirehetwo ni thirikari na ici kire ngienda kuria thirikari ni iconsider mbeu njithi tondu ni irateceka muno tondu ni wakora mbeu njithi ndiatamburika muno gi thirikari ni tondu wakora ni athuri tu maria heo wira ucio wa mbeu njithi riu wakora mundu ta miaka 8 ari gite-ini ndarenda gukiriria no mwana aketani miaka 30 kindu ri no guteceka ndiateceka thengio muno Joe na Wambui ucio ni umwe gatagati ka andu ethi aingi kaunti-ini ya Nyeri na aria makiyukitie kothi itaratwarana na maundu maria magithomeire ni gukorwo muturire no nginya ugikorwo ugigithie na mbere na kuma kaunti-ini ya Nyeri reke nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio.